Jua makiwa pere ucio ndoka kanitha na ni arenda tuneje kanitha mutumia yako ezwa tiri ukirete ki Rĩu nĩ kũnyitanĩte o rĩngĩ mwena wa social media and this is after Papa Simofe kwaria mĩario na kuga atĩ nĩatuĩkire he ũndũ wahanĩkire mũtumia wake and this happened at JCM na akĩrakarĩte mũno na agatuĩka wa gũkĩaria hĩndĩ ĩno ararĩ TikTok live na aragĩtuĩka wa kuga maũndũ marĩa magĩthire na mbere na marĩa magĩtũmire we kwaga gũthiaga kanitha wa JCM. Nĩagĩcokete akaria akauga ona nĩo makĩrĩ the co-founders of the JCM, no rĩu nĩagĩcokete akauga atĩ after Pastor Ben kũnyitana na andũ mena mbeca nĩagĩcokete agakĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ nake, arĩa makiumĩte nake kũraihu, na agagĩcoka akĩnyitana na andũ arĩa makĩrĩ na mbeca agakĩriganĩrwo nĩo. Nĩagĩthiĩte na mbere na kuga atĩ mũtumia wake erirwo okĩrĩrie gĩtĩ nĩgetha mũndũ wĩna mbeca atuĩke wa gũikarĩra. Ũguo nĩguo Papa Simofe agĩcokete kuga thĩinĩ wa social media yake, that is the TikTok live, nĩguo agĩcokire wa kuga. Na rĩu nĩguo gũcokete gũka kĩrigĩka atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kana nĩkĩĩ gĩatũmire Papa Simofe atige gũthiĩ kanitha ũcio wa JCM, no rĩu we nĩagĩcoka akaria na akauga kĩrĩa gĩatũmire we kwaga gũthiaga kanitha ũcio wa JCM. Rĩu Pastor Ben nĩagĩcokete thĩinĩ wa social media agacoka onake agapost na akauga atĩ we ndangĩtĩkĩra mũndũ atege yani aume wĩra atĩ aheagwo mbia cia kũnyua. Ũguo nĩguo agĩcokete agapost mwena-inĩ wake wa Facebook. jua makiwa pere ucio ndoka kanitha na ni arenda tuneje kanitha mutumia yako ezwa tiri ukirete ki ni kiado fulani ayogire giti ni kibwa oru muno kuma muthenya ucio oni asa I respect you, my dear. No, Onaria utari kuhingure twambia kanitha ngai na tuhoyaga tukuruta imatu-ini tuwa ithuothe ndero ngureke warie ati mutumia wako okay ndero ngureke warie ni ndikwaria no ni ndingĩenda warie njĩra kana gũthikĩrĩria nĩngũtĩĩte Papaci tauniri nĩndage pauda powder dere powder ona ni the very day one dare powder dare ku ya kuria no dere wagia na andũ mena mbeca wa kiri mutumia kama atiri papa mutumia papa pia mucene aitĩini icio cina ye mena mbeca cina ene icio kwenda kwenda gwe basi pia mucene ai mucene ndũngiuga nĩ ũrahĩtia aya nĩ maũndũ makĩo Papaci ya kugugu Papaci nĩ marakenera mami watoa ugugu ndio hili Papaci mutumia gwakĩra na mecene thĩinĩ wa post ĩyo. Na rĩu nake Papa Simofe in return aragĩcokire nake aragĩcokeria Pastor Ben na nake aragĩcoka aragĩpost na arauga atĩrĩrĩ ha ndithiĩte kũhoya mbia cia njohi. Ũguo nĩguo Papa Simofe nake agĩcokire gũ comment na agĩkiuga
aragicoka wa kuga thĩinĩ wa comment section. Rĩu ũguo nĩguo ũkĩnyitanĩte thĩinĩ wa mũtandao-inĩ, thĩinĩ wa social media, na let us meet on the next video. Ningĩkũhoya na gĩtĩo ũtuĩke wa gũ subscribe angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte, ũtuĩke wa gũ subscribe na gĩtĩo kĩnene.